arata ao ni wega kuri recognize ati taru kwira timu nene muno ya Thika kundu kuri ona timu nene muno ya andu tuthomaga nao kanitha a CCI koguo o mundu ageithania akera arata ake marugame nigetha tukahota kumu recognize na tukwanjia na uria mukuru. Okay, mwathani agocwo. Bwana asifiwe. No mwamukiria. Na niĩ njĩtagwo Lucas, nĩ niĩ mũkũrũ wa Rũa, na rĩu Rũa nĩ wahananene nĩ kũngĩra, no Rũa nĩwe ũĩkaine. He mũini ũmwe wainaga, ndiũ kana nĩ Queen Jane kana nũ wainĩte rwĩmbo oigaga atĩrĩrĩ, kaba gũkorwo na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family. Gai. Ha, Luka no hey. Aiga Queen Jane. He mũini ũmwe wainĩte etagwo Roy Scheme. Gai. Asa, ona Queen Jane nĩ aigĩte atĩrĩrĩ, Queen Jane. Tahutia wa Queen Jane. Kana wanja. He ũmwe wĩigaga atĩrĩrĩ, no wega mũndũ ũmwe wao, makona mũndũ ũmwe wao wĩna igweta, nĩgetha nao mageka atĩa? Makamenyeka. He rwĩmbo ta rũu mũndũ ũgwĩtwo, he ũmwe wao wainĩte ũguo, na niĩ nĩngenaga nĩ ũndũ wa Rũa nĩ atũmagwo na ithuĩ twĩke atĩa? Tũmenyekane. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haya, rĩu ndĩrenda rĩu rĩ arata aku makarũgama tukama recognize mũndũ wothe ũkĩte nĩ ũndũ wakwa na arĩa othe tũthomaga kanitha na mũndũ ũrĩa ũngoniĩ eni ũguo rũgamai mũrecognize mũndũ wothe wĩ haha nĩ ũndũ wakwa. Rũgamai nĩgetha rĩrĩ mũmĩrĩrie ngoro ĩno ya Luka to mũkire nĩ ũndũ wa Luka tiga kuoya guoko igũrũ rũgama tu, we want to recognize. Rũgama tu, no cio nĩ mũtumia wakwa ũcio warũgama harĩa onake ndamũrecognize. Oh yes, God bless you. Thank you very much. Haya, no ũcio ũngĩ ũbuatĩte. Haya. Mwathani agocwo. Amen. Njoera igũkũ na igũrũ. Niĩ njĩtagwo Victoria Jerry. No nĩ baba. Arata a Victoria, arata ake kana family yake simameni tu. We want to recognize you. Very good. Tuwapigie makofi tafadhali. Ũguo nĩ wega nĩgetha kũmĩrĩria ngoro. Maitũ nĩ arenda kuuga o kiugo kĩmwe tu. Nĩtũmũkumia Yesu Kristo. Niĩ ndĩ mũgatoreki na nĩngenagĩra gũkorwo ndĩ mũgatoreki. Rĩu niĩ nĩ niĩ mami wa Rũa. Rĩu nĩ mũkĩiguaga akiuga agadũĩ aga matũhũhũ agakĩ Jama ũrĩa ũinagĩrwo rĩ nĩ mwarĩ wa nyina na mũndũ ũyũ. Rĩu ũcio na Njeri oka eke moke mũmone arĩa makĩinagĩrwo. Arĩa makĩinagĩrwo oka moke taruona rĩu nĩ twĩ mũcemanio nĩ araugaga maũndũ mangĩ. Ũyũ ndiramenya nĩkĩ kĩũru nake akaiga rĩu atĩ nĩ ta tũrathika baba rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ baba rĩu no tũririe mũkũrũ ũyũ maũndũ ataramenya nĩ ũyũ ndiramenya. Ũka mũkũrũ tahutia ũrĩa wĩinagĩrwo nĩwe ũyũ rwĩmbo rũu. Cũcũ wa Tony wewe uka Rũa na mĩanga nguo ta cia thĩinĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndĩa no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata werĩa managuo kome tiga mwĩhondo toro werĩa managuo kome tiga mwĩhondo toro. Mĩanga riũa rĩakanĩte na gũtiarĩ na kĩndũ wathiĩ kũraiwa nĩimba tigĩtie thikũ ĩmwe akue ndarĩ ũndũ aregete ona kũrĩa kanyau kũrũgama njoke
aciari akwa na cucu wa Toni. Wapi makofi ya cucu wa Toni? Ndangekera tahende hawihuge mukuria cia muini mwaria ciakwa itiurite weria managuo kometiga. Rugama cucu wa Toni. Tata oya ngiri ĩno. Nduhoe kaci. Oya kaci. Gira kaci hare. Hena kaci gira uka. Cucu wa Toni rainuka muthi uraria nyama we. Oya ngiri ĩyo. Haya, oya newe ngĩ. Ona wenge hena ngiri ĩngĩ harĩa ũguo. Andũ acio othe wagweta rwĩmbo-inĩ ũka ngiri haha. Ithe ndaiga mekore kũrĩa cia mũini. Ngiri haha. Nengĩ mũkũrũ gĩre ĩngĩ harĩa ngiri ĩngĩ harĩa. Hena ngiri ĩngĩ hau ũguo. Neo ngiri. Mwangi mũne nĩngũgũcokeria ndaga gũcokeria ũni block. Ngiri ĩngĩ mũne ngiri ĩngĩ. Ĩyo ngiri. Very good. Twara harĩa ngiri ĩyo. Twara ngiri. Nie. Good. Twarĩra mũkũrũ harĩa ũguo. Harĩa ũguo. Na ndũgacokio nakĩ. We rũa na mũkĩhana ũguo. Nie. Very good. Nĩ maũndũ rũhĩ rwega tafadhali. Very good. Haya. Na andũ arĩa ũkagaithania na andũ arĩa makũrehete. Emma. Haya, tuthi na tuge. Njĩtagwo Ndomi Tuge na nĩ niĩ mũkũiguĩte ngũinaga hau kĩhembehembe na ngĩrĩkia kĩbungo kĩa mbere arata akwa marũgame. Kĩhembehembe gĩakwa maendi ya switi ndari nĩ manie nĩ ngwendete. Kĩhembehembe gĩakwa busu kĩwendo ndari yakwa sipesio. Gushu kĩwendo. Andũ a kĩwendo rũgamai. Gwĩcia me harĩ ũguo. Andũ a kĩwendo rũgamai. Arũgamai tu nĩgetha muone. Aya nĩ wega atĩrĩrĩ angĩkorwo ũkire nĩ ũndũ wa itugĩrĩ rũgama tu nĩgetha ũtũkũrĩ organize. Very good. Nĩ mahũrũ rũhĩ rwega tafadhali. Na katimu he rũngĩ arutire rwĩtwo kĩwendo nyina kĩhembehembe na he ũngĩ rwĩtwo kĩwendo. Hutia. Iye kĩwendo kĩmũrĩo kĩwendo gĩcama. Iye kĩwendo kĩmũrĩo wa gwĩthithimũkwo. Haya. Hello. Habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Teresia Jama na nĩ niĩ nyumĩte rũa thutha. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa na nĩ ngenaga njugaga ta Paulo oigaga okohe ũndũ angĩtĩĩra nĩ kũiguithania na Jesu. Na ona niĩ ndĩ mũini nĩ kũrĩ itatinda ngĩtangatha nĩ nyinĩte a whole album ĩtagwo Mũrangĩri na ĩragwo torĩa mũrangĩria ũgagetereire gĩgũkie ũguo noguo ngoro yakwa mwathani egwetereire torĩa mũrangĩria ũgagetereire gũkie ũguo noguo ngoro yakwa mwathani egwetereire. YouTube ni Terry Jamas. Wonderful. Mungu awabariki sana. Watu wako sasa. Ndina andũ tofauti na no nyende kwanza ku recognize members from CCIT na ningetaka wasimame mahali wako tafadhali. Members wote wa CCIT and Thika. Ndeona Pastor Stan. Mnaweza wave. Ni wengi. Niko na wengine wa kijiji ya Landless wanaitwa Plainsview Ladies. Tafadhali msimame tuwaone. Plainsview Ladies netorogame. Ndio wale. And the last and not least, I have the St. Francis Girls 94 alumni. Tafadhali simameni wale wako hapo. Mungu awabariki sana. Asante. Ni wega kuga Jama ni orale secretary witu wa committee ya Nairobi. Tumpigie makofi tafadhali. Haya. Mheshimiwa wa Kinya geithanie munene. Ni arathie bunge. Salimiana. Unaitwa nani?
Ũngĩigua ũguo enda gũtuĩka pastor akera andũ. Oh, sorry. Ndikiaririe Gĩkũyũ. I want you to come. Excuse me. Come you talk. Come you say hi to the people. Lu taru ocio ingĩmwĩra ũguo kĩhembehembe araina atĩ mũndũ agethithi mũkwori. Ingĩmwĩra atĩ ana Gĩthũngũ. Your uncle sings song of good afternoon, everyone. Yes, I beg to use the Queen's language at this particular time. Yeah. Because yeah. My bosses are here. Yes. You understand what I'm saying, and they don't understand Kikuyu. Yeah. What I'm saying? Yes, I'm the last born, and so much ironical to be studying here as the tallest and also the youngest. Andreigate na Gikuyu. Yes, ni munini kwa Arua. No ndenda gutambura andu. My seniors are here. I'm a teacher. Ndirathomithie thukuru ya muico ino igegania. Na ni munini wa Babarua. Okay? So when you hear me talking in the Queen's language, I want to recognize my most senior counsel there, Mr. Nyanga, my head teacher. I don't know if I can give him 1 minute to just say hi, or it's a big thing, but he's here, and also the area National Union of Teachers representative, they are here, and my fellow teachers are there. So it's an honor. It's an honor to have them. Aria mutaraigua Gikuyu na njira nguhi ni gutambura ndiratambura head teacher ati mu Gikuyu njaragia Gikuyu giothe, but I can also talk the whole England. Understand what I'm saying? Ogo mutinge hokera cockroach mwana wanyu niguo ndi mundu muthomu muno makiria. Afadhali sasa. Haya tuhorera na friend Rui Rwega. Now say hi to this congregation. Say hi. Hi. Okay, the guy. Hi, say hi. Hi. What's your name? Zanny Kinsley. How old are you? 4 years old. Ni uri mutumia, no ira kwande kale family. Rucio akahikania ri Ngai mwana ni mwega akora na mwaka. Ndamuiguira tha.